Borithi mwena wa Machakos nĩmorĩtie mũingĩ mwena ũyũ kwĩhũga tũrĩa nĩme arĩa maretua nĩ aruti wĩra a kambuni ya ũkinyanĩria ya Airtel na nĩ maretha mĩgũnda mangĩthondeka mĩtambo ya ũkinyanĩria wa thimũ na thutha ũcio makamaiya. Ũũ nĩ thutha wa andũ ana kũnyitwo na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Machakos thutha wa kũhenia andũ atatũ na kũmaiya ciringi mirioni 1.3 makĩmera nĩ marenda gwaka mĩtambo ya ũkinyanĩria mĩgũnda-inĩ yao. Ana aya kũratuĩka marĩ na andũ angĩ atandatũ arĩa matarĩ maranyitĩkana no nĩ marethanwo nao nĩ borithi amu kũratuĩka mahenetie andũ makĩria ma 20 ĩndĩ no andũ atatũ meyumĩrĩtie kuga nĩ maiyĩtwo. Mapicha ya Airtel, kofia na badges. Nikawaambia sasa ni sawa. Tukaenda katika site wakachora, wakaweka chokaa mahali ambayo booster itakuwa. Wakaniambia sasa kuna mtu anataka anaitwa Macharia ambao in charge of stores anataka kutoa materials na anahitaji 100,000 shillings. Nikamwambia sasa ni sawa. Wakaniingiza kwa gari tukaenda mpaka town, nikachukua pesa kutoka kwa bank. Philip Mwangangi aiyĩtwo ciringi 285,500, Gideon Kavu ciringi 685,500, Jackson Mutisia ũrĩa wĩiyĩtwo ciringi 387,500 gatagatĩ-inĩ ka mweri wa kanana na mweri ũyũ wa kenda mwaka-inĩ ũyũ. Wakaniambia sasa twende town, twende mwende mkajaze nini, agreement kwa company. Kufika town wakatuambia tufike, wakaniambia sasa Macharia huyu akanipigia simu akaniambia sasa kuna pesa nyingine ambayo inatakikana, maana materials ziko juu 100,000, nichukue pesa niwatumie kwa simu. Nikachukua pesa nikaweka kwa simu 70,000 30,000 nikawatumia, nikaweka kwa simu ya mmoja wao. John Charo, Joseph Mutuku, Frederick Mwendo na Mesha Kioko nĩ marareganire na thitango ĩno mbere ya mũnini wa mwandĩkithia wa macira igoti-inĩ rĩa Machakos Neri Kenai na kũrekererio na mbũndi ya ciringi 100,000 o mũndũ na kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca o ta icio mbere ya mwerekera wa cira wa ũheanĩtwo tarĩki 24 mweri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wanjikũ wa Wanjikũ.